Na rĩrĩa rĩothe ndenda accessory ya thimũ, ndĩmũhũragĩra thimũ akanjĩra o hau mũrĩ, mũneanĩre na ndũgatinge ũkĩrĩha tondũ nawe nĩ ũgwetaga. Mũtingiara thimũ, na ũkĩenda thimũ njega na accessory o yothe ya thimũ, kapa, screen protectors, Samira Mobiles nĩ makoragwo nacio. Mũrĩega inyuothe. Wambere nĩ kuuga thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo haha. Nĩ kwĩra Ngai thank you nĩ tondũ ona gũkorwo haha nĩ Ngai. Na wakerĩ nĩ kuuga thank you gwĩ timu yothe ya Baby Talk. Thank you inyuothe nĩ ũndũ wa andũ a Kameme nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra rĩtwa rĩakwa rĩu rĩgwetagwo kurugaga irio, na mũno mũno ũrĩa wandorire tũi Pastor Bell. Pastor Bell Ngai atũrĩa kũrathimĩte mũno tondũ nĩ niĩ mũiguaga irio kĩrĩtwa Samira Mobiles. Tũkoragwo kũrĩa taũni harĩa Road. Hau ngari-inĩ cia Embasava hau ikuagĩra nĩ harĩ mũkawa wĩtagwo Quality na ũngĩ wĩtagwo Olive. Twĩ in between hau twĩtagwo Samira Mobiles na bado twĩ Kahawa Sukari. Andũ arĩa mũĩ Kahawa Sukari, njĩra ĩyo ya gũthiĩ Mwĩhoko. Njĩra ĩyo ya gũthiĩ Mwĩhoko, tũrathiĩ Mwĩhoko ũhĩtũke Quickmart nĩ ũkuona Samira ĩrĩ hau. Ngai amũrathime mũgĩũka gũtũ-promote, twendagia thimũ, nĩ ndĩrendagia andũ othe thimũ gũkũ, nĩ ndĩnyendagĩria nginya Pastor Ben. Oya thimũ yaku igũrũ. Nginya andũ ya Karangũ, thimũ yake na kamba, nĩ niĩ ndĩmendagĩria na twĩ hamwe na inyuĩ mũno, mũke mũtũgũrĩre na mũtũ-promote. Ngai wa muoyo mũrathime. Tũgũraga wega mbeca nyingĩ. Wonie andũ aya atĩ na twagũra nĩ tũrĩhaga wega na kasi. Thimũ ciarĩkwa pole pole, ona kũu no gũkoragwo. Alafu chef, tũkwenda thimũ. Inamania shilingi iria ingĩ 20,000. Kama mũgũrĩra rũĩ wega. Praise God. Bwana asifiwe. Nitagwo Mama Emmaus, nĩkĩndendete watamũrio mwana hau nja ya Emmaus Properties. Gathemba tũtiroaine ihinda iraihu twamenyanire Friday, nĩtiguo twamenya twana na Friday akĩnjĩra na occasion, koguo nĩ iyo mũthenya wa iyo akĩnjĩra na occasion na ngĩmwĩra nĩ wega nĩtũgũka na agĩtwĩra tũke na andũ akwa tũkorwo twĩna metha harĩa nja. Thank you, we appreciate nĩ ũndũ wa gũtũmenya kahinda kanini na ũgatũhe chance tũke twarĩrie ageni aku. Nĩndacokia ngatho gũcemania na timu ya kina Baby Talk na andũ othe a Kameme na arata othe a Gathemba. Nĩndacokia ngatho nĩ kũmũmenya no nyende ona nĩ tũthiĩ tũkĩmenyanaga na inyuĩ. Njĩtagwo Mama Emmaus na this time around this is our 6th year in Emmaus Property. Tura celebrate 6 years. In our celebration turera andũ mahũre thimũ gwitũ magĩe na September to remember. Ũndũ wothe ũraigĩrĩra booking ya kuma 35,000 harĩa wĩkire wĩnakĩo nĩ araumagario na TV, gas cylinder na microwave. Koguo karibuni sana, nĩ mũkuona andũ a Emmaus na nĩ megũthiĩ makĩmwĩraga ũrĩa tũreka. God bless you. Mũke Emmaus, mũhingũke maitho tũtwarane hamwe. God bless you. Ndamũregere 10,000. Wow, God bless you. Thank you so much, Mom. Wow, karibu sana Muraga wa Muraga Mpande. Oya ndega. Itago Muraga. Alo dulu. Alo daila ni. Tempure kidane. Wow. Yoke edore kidane sori kote haha. Aika muhe mundu kule toka. Lero badwa leo tunipesha ni kote. Eko. Aya na bote ya mundu mitu na akili 10. Alijuhe mundu kimureke kitu. Leo bila kiwane obada. Wow, kaniketi. Right. Murage 30,000. Bote jogu. Iri 10. After my bote.
tondu riu ndiakuona ta akakuka ri ori o gukinya andu makasipara ngiri ithano na atuma oguo nĩ ciringi ngiri 40 tũmahũrĩre wega gomesi rĩu mũndũ marĩwĩka event sĩmĩto tondũ mũndũ marĩwĩka event nĩamba akũhũka ngiri andũ arĩa maratũtwara thikũ ici meta kuzunguka Afrika na kafesti gazunguka nĩgetha komera haha wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgakuona kũrĩa Diani kata ũngĩkenda kũmenya Luther ena roho witũ kwĩrĩ kuga ũgagũkona ũrĩa arakũrora mũndũ wĩna mũndũ no ũmũthĩ tũtirũhũrĩire ũmũthĩ roho wake nĩ mũhoreru na ndarĩ na mbara mahũrĩrai Mheshimiwa Moses Kuria rũhĩrĩ wega kaima nĩ tũkwendete mũno na ti kũinugithia nĩ tũkwendete na wĩ mũrata witũ na kwanja magũkaga magongona maitũ makũgaikara oro hau Moses nĩ areka atĩa naroka na tũtikwarĩtie no nĩ ngugaga wendo ũngĩkinya Ngai arokũrathima mũno rĩu arakaigua tondũ nĩ tuoka nĩ tũkire gũcamoca chef aini othe o harĩa mũrĩ rũgamai na igũrũ nginya we wĩriragĩria kũina na nĩ wendete ũini rũgama na igũrũ hau mũrĩ rũgamai karora nginya mũtungatĩri mĩrũgĩtisha wa kanitha witũ wa Juja wa Flying Eagles Ngai arokũrathima ona atungatĩri o hau aini rũgama na igũrũ harĩa igũrũ na tondũ mwena ũyũ wothe uma wa aini ĩkĩrĩ wacuma thiĩ harĩa igũrũ ndĩna aingĩ mabaumĩre seconds ũgoka nini ũguo na tondũ mwena ũyũ wothe uma wa aini ndĩrenda kũmũtua aini inyuĩ inyuothe tondũ ndĩmwendete rũgamai na igũrũ mũtimahũrĩre nĩ wega yothe rũgamai na igũrũ mũcoke mwĩke na gĩtĩo tũthiĩ harĩa taini na tũthiĩ tuharakishe kidogo tuharakishe todo wa mahinda tutire na time hatuna time haraka araka hivi wega kwenda kumelia mũndũ ũmwe witũ ũgoka ihani ndio mwone aini nimeenda oye tuseme ukali kwa mũndũ tete igoko na igĩrĩa andũ makaga gũka ũrika kuone kĩ na ndĩwe ũkirai na gĩtĩo no kũmũthaitha atĩ mũndũ gakĩrĩ ona kwamba ũnyonie nĩ watheka warũgama rĩu nĩ kĩrĩu atĩ nĩkĩo mũratũcia tũkĩhoka mũtimahũrĩre rũhĩrĩ wega ngai tarorai ikona mũndũ okay Etoka madurani. Thank you, Grace. Thank you, Wadika. So, okay, Any man may get to be a tavern. Look at the movie. For I mean, in our comings, all the three. In the guy, in a nation, and a room. In a club where Kinya walimu waidara sore waidara ndio ujura ajira tele karaku ni waita kanya mkani jabe kwa na matani waidara kaya masio maiga bio nona ndo nalini waidara ano kama gaite waidara oda kuone ngomone ikabotuma asante ya kuigira sawa mambo igira na nyahora ndio nagitio kinene waitaka tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũina ndĩrenda wagi kiugo kĩmwe tũkĩtie kathemba handũ-inĩ hanyu iothe Ngai mũrema mwathani agocwo mũndũ ũranyona
ndirĩ na ũru, nĩ mũhonoku, nyendete Kristo, mũhonokia wa ngoro yakwa. Kuga ndĩ mũhonoku nĩ kuga Kristo nĩ andeithagia ngoro yakwa. Ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Areva kana gũkwarĩria ndiona niĩ ndora gĩtũkana kĩndũ kĩngĩ kuma kũrĩ niĩ. Ngorenda kĩndũ kĩngĩ kuma kũrĩ niĩ. Wamere ndĩkũrutĩte. Thank you mũno na tuge congratulation nĩguo ũrathiĩ na ũkinye ikinya rĩu ndũgakũrengera nĩ kuongerera andũ arĩa a family On the 27th of October, tugakorwo harĩa Wĩgũ Stadium Dubeli nĩ ũndũ wa Sir James na Regina wa Kanibe concert ya Ngai Mũtheru. Asante. Shigana. Namba ya thimũ rĩ, namba igũtige. Tondũ ndĩraigua makĩũria namba oya ithimũ. 0702 664 311 0702 664 311. Asante. Shikana. Shilingi magana 5. God bless you. Wenda gũkũbai. Kũbai kũratwĩkire rĩu arĩa ndirũ nĩ cege. Iwagĩra thigate gĩa kũng'ethia. Mama. Ukiriimwe, God bless you. Mũtungatĩri Mĩrũ edition. Shilingi 5,000. Mũtima mũrĩa rũhĩ wega. Shilingi 1,000. Tararendo. Gashara wa Shaga event. Giri. God bless you. Kutuka nyetu. Encontriza. Kadeba. Wage jotiza wa Julia. Wewe ndio unataka ku ona hadira deba muhagi. Wewe muhagi bega. Bila kana gini kubira hiyo ni fan. Shilingi kubira na uhondo na hiyo. Dr. Andy Gatenge, shilingi 5,000. Muhorera hiyo wega. Ndarurado abedo. Shilingi 500. God bless you. Mwenye okay ya mundu ena kitu. Na mundu ndakagiye gutire mundu utaraina buku. Shilingi 300 mawe. God bless you. Tutukane vitu wako ya Naivasha JCN. Sami muhira. Shilingi 2,000. Ndamakana. Murata vitu wetagwo James. Na nĩ mwema thibitari. Na komete thibitari na nĩatũma 2,000 o akomete gĩtara-inĩ gĩa thibitari. Mũhũrĩra igũrũ wega na muge ahone. Thengiũ mũno Ndoroge James. Asante. Shilingi 200 mena wendo. Kaga shilingi gaitũ. Na manigatũmĩra Jeremia shilingi 5,000. God bless you. Shilingi 500. God bless you. Shilingi 1,100. Ngai akũrathime. Shilingi 500. God bless you. Tarama oi. Shilingi 500 mena wendo. DJ Impress. Shilingi 5,000. Akũrega kama kĩrĩkwĩrĩ. Aidima naguo. Kumakoya kĩoboyo wa mwea. Shilingi 300. God bless you kĩoboyo. Silent listener wa Kamende. Shilingi 1,000. Atido. Kokomodo. Shilingi 1,000. Huyu mtu
bless you. Jimmy wake semana matano. Oweta go Paxson TV. Shilingi jiri mana matano. Oyo nuko wenda munene. Nyara. Oyo nakeka ko Mary Nyara. Shilingi jiri mwe. Kaya kuna ndiye. Kama ikulu mwe. Ateru. Lucy. Nanzo wa idira shilingi jiri mwe. Okanyo go mwe okati ya nasi ya gari. Oyo nakeka ko. Oweta ko wajiro. Wawaya. Tumo holo. To her, Siri Dato, God bless you. Unaketa Bokarejo, Wakikuyu fight 2000. Unake no moto de ya shuma na ngato ko bihe ya turaka, eta ko KK wa shuma. Akora ko kule dos kama mainyaga na mtumia wake. Na mtumia wake atale ono oinyaga na kumutumia wewe makaina malili. Na ni hapo 2000. God bless you. Nusu God bless you. Thank you. Kama mboga itakuwa shiko blessing. Nikaipiga ito na kwa shiriki kinie mwe. God bless you shiko. Step by step. Step by step. Okay, step by step, the man who had given me no oil, any alcohol you go over in my head. I think okay. We can leave you to go there. But I'm not too much of a lady. Okay. You know, oh no, over there. Kami tua mulai, wow, itu bas. Kami kita buka agor mulai. Kami tua mulai, kami tu lekor kali uki. Kami tua mulai, yang mereka agor mulai. Siri gini dah kayak kurang. Thank Maka itu kumakulia dikoka. Kita wadamis. Aku masih di komit pembuatan di Batas. Kamu doang dikoka. Aku itu nak diri besar, nak aku berlagi di kas. Sering dirinya. John Wall moja. Nak aku sama kamu menor ya. Kemudian anak aku. Kau nak kita tahu. Mugago wa murni na kenya da shi di God bless you. Na kejera bibi tunia tuya shi di shiri nyanya girida no ni mwini na girida to cash whether we are Steve na kenya mwini ambaga taimire kwa na ni ambaga giria matano. God bless you. Okay ya ndio kwa time.